na mugeni wakwa brother George na haha thini wa studio cia Gĩkũyũ TV nigetha tuigue karugano gake tuigue kuria oimite miambato na miikuruko agigakinya koina na thutha wa kwambia koina nginya hau akinyite nigetha onawe umenye ati rucio rwaku ni wega gukira umuthi ni riakwa getwo Makumbi Pilot na tabarira ni ya gukenga na leo nyite ogeni mundu gutwo brother George nigetha tugeithie na tumenyane nake brother George wageithika nitageithika mwathani agoco amen karibu sana thank you ngehoka kuria waima ni kwega kuria nyumite ni kwega era no riega niguo mwathani ni atumenyereire amen amen na no nyende gukimenya kuria hihi uciarirwo nigetha twambiririe hau okay ni njerirwo itura-ini rigwitwo Kandara Kibereke ndarerwo kuu o nginya ngagimara icoka ngithamira itura rigwitwo Kabati kuu nikuo mami oneire mundu wambire guciarirwo kuria Kibereke kundu nindi kuiguite ringi ndikuiguite na muini witagwo Carlos Njenga Carlos Njenga ni murata wakwa wa hakuhi ona niwe utumite nginya haha uguo muthenya wa kumenyana nake ni mundu mwega ucio thengi na ndakena muno mundu gutwo brother George na twiri atiriri waciarirwo Kibereke wacoka wathie Kabati na hindi yo wi munini wena miaka igana hindi yo ni uremenya ndereirwo Kibereke miaka iria mingi uguo ngiuma Kibereke ndari na miaka kuma 14 na miaka 14 no waiguire ta we handu meciria maku mahingicanio hanini ni guthama kuma kuria uramenyerete wathie kundu kungi hindi ciothe ukiuma handu thi handu hageni ni igua he handu wacoka na thutha ikinya rimwe ni tondu andu aria wathie gukora ni andu eru na mutimenyeranite nao ugukorwo hena handu watuba no ukera mwathani atiriri tondu we niwe gitumi kia njuke guku ri he hinya wa guikarania na aria ndakora guku na no nyende gukuria atiriri we kuria Kabati kana Kibereke ri ni kuhihi wambirie kuguciririo ni wini reke njuge ndi Kibereke niguo ndanjirie kuigua ngiguciririo ni uhoro wa wini tondu ndi kindu kirathi gĩa gatatu uguo gĩa kana ni twanyitanaga na my brother ngamwira nini no hote kuina nake my brother akanjira taina njigue ucio my brother uri niguo nyumite thutha akoya ibuyu akanjia kuhurira rwimbo ruria twamenyerete kuina nake rukoragwo ibuku-ini rwitagwo iraga ni tunini tatutu ni tuondoragia rwimbo ru niruo twamenyerete kuina nake muno tondu ruo ndoi hotete kwanja gutunga hindi iyo no yende kumenya atiriri oru rumwe niki ni tondu hindi ciothe ndathi kanitha-ini ni ndaiguaga ngikenio ni uhoro uyu wa kugoca Ngai riu naruo ruria rwimbo ndambire kumenya ri rwi ibuku-ini na rwi namba cigana ri ni ruu tondu mamu ni anjirire rukoragwo namba igana ria 22 hau uguo na riu njoke njurie atiriri murahura ibuyu your brother no urakuhurira my brother no urahurira ibuyu na wega kuya na ni ngakuya we ni amukagiria kana we ndari na mugambo ni amukagiria wega biu na mutikurio kana mutikuhurwo ni tondu wa guthukia ibuyu reke njwire thabari iyo yari nditu tondu tutingetikiririe kuruta wira ucio mamwe hakuhi kana andu ari a mucii me hakuhi tondu mekuona taarifu turathukangia na ni urakimenya mbere andu ingi matiambaga gutaukwo mwana ni atia atarie koguo omekuona tari guthukangia no hena kindu kirakurio thiini wa ngoro ya mwana ni Ngai we mwene Ngai we mwene ni wokura uhandaga mbeu ino na agatuika wa kumikuria na nyende gukuria kiuria kingi tukirerwo ndonaga atiriri mundu wothe tiganitha ici gucenjetie ri mundu wothe warika ria mami ni ta mami mundu wothe warika ria baba ni ta baba na muciari o wothe ni angia gukorire ukihitia akuhure acokia kunyitia gutwarira mumu wanyu wongererwo bara ti guiguirwo tha wongererwo hindi yo ahura kibuyu ri ni ibada ekuigua agoka gugucuka twakoragwo twibangite tukamenya ati kwa nimba gutiri mundu na guku gwitu gutiri mundu riu tukioya ibuyu tukuhura wega no tiga muthenya umwe twakorereirwo ni cucu nake aigua tukihura ibuyu ri nake ni endete kuina muno atuire tiga gutigithiria ona ni nguinira oroho
ona akĩingĩrĩra na akĩanjia kũina na akĩina nyĩmbo igĩrĩ ũguo tũkĩmũhũragĩra ibũyũ ũguo agĩkorwo ndangĩũka kũmũcuka ũrũ nake nĩ ajoini rĩu ona mũno ũtingĩonekire wa gũcukana nĩ tondũ onake nĩendete ũhoro ũcio. By the way hĩndĩ ĩyo gwakoretwo nĩ hĩndĩ ya tũkaceti athirie akĩruta kaceti ĩmwe na akĩoya redio agĩkĩra harĩa nĩtũĩ kũrekondi rĩu agĩtwĩra tũrekondere nĩkonderai haha ndĩiguage kũu kwarĩ na kĩheo gĩa kũina no kũrĩa gĩtambĩte kũmenyekana hĩndĩ ĩyo. Cũcũ wanyu nĩ mwega na ta njĩra atĩrĩrĩ ũtanoka rĩu gũtunga nyĩmbo ciaku na wĩine nyĩmbo ciaku rĩ hihi thabarĩ-inĩ ĩyo ya gũkinyĩra tondũ kaionagia mũndũ kĩoneki nawe rĩu ũgĩkinyĩre thabarĩ ĩyo ya gũkinyĩra kĩoneki kĩa wĩini rĩ nĩ moritũ marĩkũ wahĩtũkĩire? Reke ngwĩre my brother kwarĩ na moritũ maingĩ tondũ ndarĩkia kwamba kwĩmenya rĩ nĩndacokire ngĩũka gũkũ thĩ ĩno ngĩamba ngĩtahwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno makĩnjerekeria maũndũ-inĩ matarĩ mega na ngĩamba gũtebeba rĩu ona kĩoneki kĩrĩa ndiambire gũteng'erania nakĩo ndambire gũteng'erania na maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno maũndũ macio makĩngia mũno no ndĩ kũu rĩ ngĩigua mũgambo ũkĩũranjarĩria mũgambo mũceke na ngiuga reke nyambe ngĩe na ndagĩka cigana ũna thikĩrĩrie mũgambo ũyũ ũranjarĩria rĩ nĩ mũgambo ũrĩkũ nĩguo na nĩho ndathire ngĩona yani kwĩ hĩndĩ ngĩokaga kanjĩngũrĩria kĩroto-inĩ ngoro mũndũ ũgwĩtwo Makũmbĩ rũciũ nĩakagũthwo kobi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge na nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ kĩroto-inĩ na niĩ ngarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa ndikwamba kuga nyambe nyone na nĩma njikarĩte ũguo ngona mũndũ ũgwĩtwo Makũmbĩ nĩoka na Njoroge nĩoka nĩmahĩngĩca na Makũmbĩ akagũthwo kobi ngĩmenya haha hena ũndũ rĩu kumanagia na hau rĩ nĩguo ndenjirie kuonaga ndĩ kũndũ kanitha-inĩ ngĩhunjia na ngĩina ngiuga ũndũ ũyũ hena bata wa ndĩũthiĩ through nyambe menye nĩkĩ gĩkĩ Mwathani aranjĩtĩra ndiambĩte kũmenya atĩ hena mbeũ ĩhandĩtwo nĩ Ngai mbere ya niĩ ndaũkĩtwo mbeũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Nĩgetha tũcokererie o hau watigĩra rĩ nĩgetha tũthiĩ na rũgano rwaku o hau watigĩra rĩ hena rwĩmbo rwetwo tũine wecirĩtie atĩ ũkĩina rwĩmbo rũu kana nĩ andũ arĩkũ acio weraga ũkĩrai tũine? Rwĩmbo rũu rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mariamu aringirio rũĩ rũrĩa Iria Itune rĩ nĩonire nĩ wega kũinĩra Ngai na ũndũ ũcio naguo ũgĩtonya thĩinĩ wa Miriam ũgĩtonya thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩnyendete gwĩka wega rĩ na nĩnyendete gũkenia Ngai rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ingĩkenia Ngai naguo ngiona nĩ kũina ngiuga reke tũine tũgoce Ngai rĩu njuga tũine tũgoce Ngai tũine tũmbararie Mwathani nĩ mwĩhokeku Ngai nĩarathimaga ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ndĩrenda twĩkĩrĩra rwĩmbo rũu tũhũmũke naruo. Tambo-inĩ na rwĩmbo rwĩtagwo tũine rwa brother George. Brother George, rwĩmbo rũu warutire mwaka ũrĩkũ? Rwĩmbo rũu ndarutire mwaka wa 2018. Ũguo nĩ rwĩmbo rwĩna mĩaka ĩrĩ. Na nĩguo wambĩrĩirie kũina? Nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere? Rũu nĩruo rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Nĩruo rwĩmbo rwaku rwa mbere? Ĩyo nĩyo volume 1. Na ũkĩharĩria nĩgetha wĩine rwĩmbo rũu rĩ kwĩna matanya warĩ namo megiĩ rwĩmbo rũu kana harĩ ũndũ ũrĩa warongoreirie nĩguo ingĩenda kũmenya atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wakũgucĩrĩirie gũtunga rwĩmbo rũu na gũthiĩ studio na kũrũina rĩ hihi nĩwonaga ta matanya ma ngoro yaku makinyanĩire? Rũgendo rũrũ nĩ ngwĩrire o hau kĩambĩrĩria-inĩ ona rũkorwo rwĩna challenges nĩkoragwo na advantages yaruo. Niĩ ngĩina rĩ ndĩrainire nĩgetha ngoce Ngai, ndĩrainire nĩgetha nduĩke wa kwarĩria andũ ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtariĩ nĩgetha ĩhane tarĩ ndũmĩrĩri atĩ kũina tu atĩ nĩgetha nyonaga atĩ nĩ nyinaga ndĩrainire ngoce Ngai nĩgetha ndoka harĩwe onawe tũkaina tũkagoca Ngai, ndathiĩ kanitha-inĩ tũkaina tũkagoca Ngai, ndathiĩ handũ he kĩrĩndĩ tũkaina tũkagoca Ngai nĩ tondũ kũrĩa Ngai andutĩte my brother nĩ kũraihu nĩgetha njoke kũina rĩ no make mũno nĩ ndarĩ njũkũra.
hakinyire hana ndunanjira hau eto coka haria niki gitumire tuike cukura na ndigire ukina na kibuyu ni ko rio ndakwira atiri riria ndarikirie kwimenya gutuika mundu meri kumagara oguo ri ni ndokire na guku Nairobi na ndoka na guku Nairobi haria ndathite guikara ri mbura my uncle ria wari kuo ri agifutwo wira akinuka gicagi ni na ni ngiuga ndikuinuka mwanake twakorirwo twamenyana nake akuaga takataka kuria Dandora phase 4 na agathia gacita kuria mukuru riu nake akinjira atiriri hondu wikari oro uguo ri nduke tugucagie munyamu uyu na niturionagira mugate wao muthenya hau niho ndaingirire maica-ini mau makugucagia mugogoteni no ni ndimire ngucitie ngamu na wira wakwa ni guthii gacukura matakataka kuria mari tugoka tugaitirira mugogoteni-ini tugatwara kuu na waikarire na kiundu kiu kwa ihinda rigana atia hindi yo kwari mwaka wa 2005 2006 no 2006 ri niguo ndanjirie kuguragirio maundu moria njagirire ni gukorwo ngikara nigetha mwathani atuike wa kundathima na niho ndanjirie kurehagirwo kiundu ati ni kuina ndiraina no ndiraina muno nyimbo ici cia mabuku na niretikirika ngikiona atiriri ndathi kuina nyimbo cia mabuku ri andu mariugaga ati ngobagia kuma mabuku-ini Kenya ngerie gwetha ka message ka uria ni ingiandika rwimbo rukinyirire andu ariguo niguo na no nyenda gukuria atiriri icio uraguuririo wi mugogoteni-ini ndiraguuririo ndi mugogoteni-ini na uria ndaguuririo ri ndaga gwika ri gutiaga kiundu giguka gya kuhingithia nigetha njigue ruo tondu hena ndumiriri ndiratumwo ni mwathani na ni ndiramitwara na kio ukonirie horo wa mugogoteni na gucukura ri ndarakinya handu akona to ambia gucenjia akagia akiguoya kana akaiguaga ai mundu uyu agatua guku asa ucio ndetigagira tokoragwo na ndugu imwe nene muno na mwanake ucio ona gutiri mundu mahotanaga nake itura riu ria Dandora ari othe marutaga wira ucio otigani tondu kuma teneri kiundu njiguaga menya guikarania na andu kana ni wathi wikara wakora nguruki menya uri ugikarania na muguruki wakora mundu mwega menya uri ugikarania na mundu mwega wakucemania na mundu gitumumu menya uri muguikarania na gitumumu nigetha hote guthii guikarania nao tondu kiu nikio kiundu kiria kiega muno wina ciugo njega muno na ni irakenia andu aingi na hena mundu waiga rwimbo ru rwaku ni rwamukenia muno brother George akaiga rathimo etagwo Shikwa Meja na mundu wetagwo Kare Steve na akianjira ni agukaribisha goko studio cia Gikuyu TV icio ni shabiki wakwa munene muno haya mundu gwitwa Agnes higa kaiga kugeithia na Monica wa Kayole othe me mitambo-ini nangi aingi muno marakugeithia na makaiga ni marakenio ni wini waku nitucoke haha hena rwimbo rwitagwo ni andokoretie niguo rwitagwo ni andokoretie na twire kiria giatumite wini rwimbo ru kana ni cigo iri kucio kana ni ndumiriri iriku wendaga ikinyire mwiroreri na muthikiriria wa rwimbo ru hindi ria ndatungire rwimbo ru ni andokoretie ri ni gukorwo ni ndarorire ngiona hindi ndanjiriria kuigua kiundu kiu gia kuina ri ni ndahota kwandika rwimbo ru oko ni ndathi kundu kanitha-ini ri mwathani ni aroka akahe ciugo guhota kwariria andu ngaria na njira iria yagirire andu makamukiria ngikirora ngiona atiriri u ni mwathani unyitite guoko ni andongoretie na ni njehereirie indo iria ciothe cingihinga rugendo-ini ruru okorwo ni ngurugama na witikio na kumutungatira na njira iyo na mwathani ni aguthii athondekeire njira yes miaka iyo iri winite kana kumerera waingirire wini-ini 2018 nginya riu ni 2020 hihi ni atia ukiuga wirutite na wini kana wirutite Ngai agwikire kuhitukira wini kuhitukira wini uyu ndiraina muthenya wa umuthi ri ndarikia kuruta rwimbo ru rwatuika ni roingira video ri thutha wa kahinda kanini mamu akirwara riu ndirimagaraga guthii gwetha hindi ndakoretwo ndacoka gicagi ndirimagaraga guthii gwetha mugate wa umuthenya kuhitukira guthii kwendia CD ri yani bidire njikare mucii nigetha nyanjie kurora my mom tugikara nake gitirifu agithinagio ni mwiri ona tari uguo ari thibitari Kenyatta na kuu ni gucoka rita ria gatatu riu ngiamba ngiga uhoro wa kuina kando ni ndirenda no ndingihota guthii na mbere tondu hena maria mandigicĩirie hagikorwo hena gathina kau koguo ni ndiakorirwo ndahota guthii kwendia nyimbo ciakwa asa no ndutete kioneki
kioneki ditete nĩ tondũ ona kũhana oro ũguo rĩ niĩ nĩ mũndũ aragia na andũ nĩ ndakwĩra na nĩ nyendete gũikarania na andũ ndaruta icio video rĩ he mwanake wakenirio nĩ kĩheo kĩu etagwo Simon wa keyboard akenio mũno nĩ kĩheo kĩu rĩ akĩhũrĩra thimũ mũthenya ũmwe akĩnjĩra he mwanake ndacemania nake rĩ ũrahũra nyĩmbo wega mũno tathiĩ ũke wĩigue mũhũrĩre wake wa nyĩmbo ngĩkiuga haĩ thuru niĩ nĩ ngũthiĩ tondũ kĩoneki ndĩrĩ nakĩo na nyĩmbo ndĩnacio nyingĩ mũno ona thaa ici ngiuga nĩ gũkwandĩkĩra nyĩmbo iria ndĩnacio ci mabuku-inĩ ndiagĩte nyĩmbo 300 ingĩthiĩ kũina na studio gũtiagĩte nyĩmbo ta 10 ũguo iria ndathire ngĩbuku no nĩ ndaremereirwo nĩ gũthiĩ kũrĩkia kũrĩha cikarĩte oro kũguo ũguo nake Ngai tondu ndari thome atoĩ no ukorwo kuhitukira tabarĩra ĩno ya gũkenga no agũtũmĩre mũraika agũtambũrũkĩrie guoko aige atĩ nĩ egũkũrutĩra nyĩmbo icio ndũngĩmenya no ukorwo ũrĩa ũtwĩroreire nĩ ũnyitĩte kĩrathimo gĩaku na nĩ agwathwo nĩ Ngai akĩrekererie tũhutirie rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩ andongoretie nĩgetha tũrũigue hanini nĩgetha tũcoke ikereka rĩa mũico Ngai anyitĩte na guoko gwake ekũrĩo tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe nĩgetha hingũrĩre mĩrango yakwa nĩgetha ndigakore hingo ihingĩtwo nĩandongoretie na nĩaraganĩtie irĩma na nĩnangĩte hingo cia gĩcako na nĩatinangĩtie mĩgĩko ya kĩgera na nĩeteire indo iria mitambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa brother George na nĩ araina wega mũno na nĩ wakĩigua ciugo iria atũhe cia gũtũmĩrĩria brother George ndagĩka citũ itigarĩte o nini na rĩu nĩ ngwenda kiugo kĩrĩa ũngĩaria na mwĩroreri kiugo gĩa kũmũmĩrĩria kĩrĩa ũngĩenda gũshare na mwĩroreri wĩ mitambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV kiugo kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra we wĩ mwĩroreri na we ũraigua hena ũndũ wendaga gwĩka thĩinĩ waku nĩ atĩ tiga gũkua ngoro kũrĩ na Ngai matu-inĩ ũrĩa ũhingũraga mĩrango ya mũndũ he kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 21 kamũhari oro kau ka mbere kiugaga atĩrĩrĩ atĩ nayo ngoro ya mũthamaki ĩ moko-inĩ ma Jehova na ota mĩtaro moko-inĩ ma mũmiunithia atĩ no amĩrorie na kũrĩa guothe we mwene angĩenda ũguo kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku kana ũndũ ũcio ũrona we ũngĩhota kũwĩka rĩ hena ũrĩa ũkũnyitĩte guoko nĩgetha agũtongoreria ũndũ ũcio na kũrĩa guothe arenda gũgũtwara kũu no kwa gũkinyia bora we nĩ ũgĩe na wĩtĩkio na ũmĩrĩru thĩinĩ wa ngoro yaku tiga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ maraiga nĩ tondũ waku tondũ wathikĩrĩria andũ kwĩna mekuga we ndũngĩhota kwĩna he karũgano ndathomaga atĩ kwĩna andũ mangĩtũma increase na makũ-neutralize na angĩ makũ-decrease atĩ we tacũthĩrĩria arata arĩa kana ciugo iria imatũno-inĩ twa arata acio marakwĩra atĩ we ndũngĩhota rĩ tigana nao ũrĩa ũrakwĩra ũrĩa ũragũthimanĩria rĩ ũkonaga ũyũ nĩ taranyita ũyũ na tigana nake ona ũcio ũrakwĩra atĩ nĩ ũkwambatĩra rĩ tiga kwamba gũ-focus nake mũno focus na Ngai mũno nĩ tondũ we ũcio Ngai akũnyita guoko maũndũ maya mothe nĩ ũkũhota kũmatoria no athikĩrĩrie mũrata no one to gũkĩra acoke one ta wainama rĩu anjie kuga ai ona tondũ tũrakiuga Ngai no nĩ anjie kũremererwo no ũngĩ-focus na Ngai waku Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria Ngai agũtũra akũnyitĩte na guoko gwake kwa ũrĩo good thank you mũno brother George he mũirĩtu ũrakwĩrorera kuma kũrĩa mwena wa Bahrain etagwo Esther Macharia aiga atĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia rũgano rwa mũgeni ũcio rũratũririkania ũguo utaenda mbali mũgeni wetu na andũ aingĩ mũno marakwandĩkĩra na magandĩka ndũmĩrĩri na makaiga nĩ marakenio nĩwe na nĩ rũgano rwaku na makona wĩ mũndũ wa wĩtĩkio na tũkĩrĩkĩrĩria no nyende gũtwĩre nyĩmbo ici ciaku mũndũ wa cienda egũthiĩ kũ we mwĩroreri ũrĩa harĩ ũrĩ ũngĩenda kwĩrorera nyĩmbo ciakwa no ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube wethe brother George nĩ andongoretie nĩgetha ũhote gũciona na ihenya tondũ wetha brother George nĩ nyingĩ no brother George nĩ andongoretie nĩ ũgũciona ciĩ kũu nĩguo yes na mũndũ hihi ũngĩenda gũtambũra kana kũgeithia kwa ndagĩka igĩrĩ
ndina raita ingi muno ona marandumira message ha maranjira ngugeithie na marakenio muno niwe na ni maraiga ni maguthi na mbere na kwirorera na ni makenaga muno ni tondu wa tabarire eno ya kenga irarehwo ni Gikuyu TV igatuma ona magie na mwihoko miturire-ini yao ndina arata marandumite ngeithi mana kuria gicagi maranjira ona wakinya kuu ona we tugeithie tugeithie Makumbi Pilot na mwanake ugwitwo Jacob uri haria Kabati mundu ugwitwo Deriki Kevo Akikongo brother ciakwa Muciri Kimaritoni mamuri haria uri kinjindorera tondu ngumwirite ahingurire mitambo nerorere ni tondu haria ari hena mundu ngimwoni direct uri kwirorera na arata kwothe akibereke arata othe Kabati jesi ya nduthi othe muri haria uri Githinji mundu ugwitwo Sisto othe ni ndamugeithia ngeithi cia Mwathani na mugie na tha thiini wa ngoro cianyu. Thank you muno. Na he mundu ngenda gukwariria na njira ya thimu no nyende tuteithana namba yaku. Okay. Hindi ri ni ndanjiririe kuinari kuri na andu maroka makanjira atiriri we ni uguthii kundu kura ndugitonererie njira ni mahithagirira ni nyendaga kumonia tondu Ngai aranjiririe atiriri hindi ri ndagutuma ri ndagutuma uthii ukohore aria mohetwo gugu no gukorwo wi hau na ni wendaga kuina na ni urigitwo njira ni iriku ni ni gukuhe namba yakwa ya thimu iria unginyita nayo na niyo 0702 11 40 74 0702 11 40 74. Thank you muno mundu ugwitwo brother George. Yes. Na tukirikireria biyo macambiki maku meterere kithutha uyu macambiki makwa ndina indo njega cieriko hena rwimbo ndirathire ndirarekodi ni njetereire kuruta video ona ihenya ruretwo rucini ndarauka nyina magethio ngaguthaitha uthondekere muthenya hwaini ngicoka gikaro-ini giakwa njokaga ndina ngatho ni utugi waku muheani wa thayu tuhe thayu ngoro citu cihurwo ni muheani wa thayu tuhe thayu mĩciĩ itũ tuturirie thayu. Riu nĩruo ũtegĩrĩte video icio ndiĩkĩrĩte video no nĩ gũtiĩkĩra video. Yes. Ũgĩcoka gũkũ rĩngĩ cigakorwo ciĩna video. Niĩ ndakena mũno na ndora mambia gũkũhũrĩra mareke tũtũrĩkie nĩ megũkũhũrĩra baadaye na tukĩrĩkĩrĩria mundu wa njenda na nyita namba yaku micokere ringi na ihenya turikiririe nigetha turikiririe na rwimbo rwitagwo ni kukugoca. Namba yakwa ya thimu ni 0702 11 40 74 na no unyite neno 0710 201 393 namba icio cieri ungihura ni ukunyita. Thank you muno muno gutwo brother George we hariria ni gutuhingina na rwimbo rwitagwo ni gukugoca na ni ndacokia ngatho ni tondu wa guka kwa Gikuyu TV ni kuri andu aingi muno womiriria ni kuri ona mundu ndaigua ndona anyandikira haha njiraga karugano gaku ni kurora ndumiriri iyo ndiri kuraihu he mundu wanyandikira okay etagwo Lydia Munio ni maciugo icio araria ni njega muno ati Ngai ndangigutiganiria koguo no aria ciugo njega muno na wagituika kirathimo kuri andu aingi na ngagikena na ngakihoya Ngai ati riria ugakorwo gicoka guku ri Ngai ni agakorwo ekirite wira ungi mweru thiini waku nigetha ugateithia ngoro cia andu angi aingi na ugikiona mundu ratururirwo ni njira wenda kumenya guku gwa Gikuyu TV o toguo ramenyire murango wa guku ona we no uteithie mundu kumenya guku gwa Gikuyu TV. So karibu sana no geithie aria ugukora uria ukumite wacoka uthi thayo no mageithie muno ngurekireria tabarira nigetha gutigire nigetha tuhingie na rwimbo rwaku ni gukugoca. Ngatho cia mwanya mwiroreri we witikira gutwirorera kuma rira twambiriirie nginya riu ndenda gukorwo ngiumira mitambo-ini ni tondu ithaa riakwa ni riakinya ria kumira mitambo-ini ngucokerie ngatho o ringi ni tondu wa gutwirorera na we watwandikira. Thank you muno we watwandikira kuhitukira ndumiriri nguhi. Ngai wa moyo arokurathima we wathie WhatsApp Ngai arokurathima team Makumbi Pilot muri andu abata muno Ngai amurathime na inyuĩ mwathie kuria kwa Facebook page itagwo Gikuyu Television na mwanyandikira ndumiriri nyingi
ndomereri ciuma nyingĩ makĩria ma ngiri na kĩndũ no rĩu mahinda na mathaa manjĩtĩkĩria gũthoma ndomereri ta igana rĩmwe tu na tigũkiuga atĩ andũ acio angĩ othe nĩ kũmathũra ndĩmathũrĩte aca nĩ mahinda na mathaa no nĩngwĩraga rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ no korwo ũmũthĩ ndĩnathomwo no rũciũ wahota gwĩkora ĩgĩthomwo maita merĩ kana maita matatũ tondũ nĩ mũthenya wa rũciũ cikĩhanda thaa 4 nginyagia thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga ndĩna mũgeni rũciũ aretwo Songo ri ani ndiramuona ena tũmarĩtwa tũngĩ hau ũguo tũhana twa Gĩcaina no rĩrĩa ndĩraririkana nĩ Songo ri no nginya tũkaigua ũrĩa atwĩraga na nĩ mũkũmweterera mũno ona inyuĩ roreri a tabarĩra ya gũkengakenga madam ũrĩa nake kwao kũndĩ thitima oya nduthi ateng'era kwa Monica wa Kayole nĩgetha one gũkengakenga Ngai akũrathime o rĩngĩ makĩria akũrathime na kuongerere maita igana handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo John Mbũgua mtoto wa Sonko na handũ-inĩ ha Ibrahim Mushiri kamacokeria ngatho cia mwanya niĩ Ngetũma Kombe Pilot twĩna haha brother George tũgĩkwĩra ũgĩe na mĩaraho mĩega nĩtũkwendete na Ngai akũrathime brother George thank you mũno nĩgũtũhingĩra rwĩmbo rwĩtagwo Nĩngũkũgoca karibu okay asante